Ũngĩona tũgĩtheka ũmenye ũmenye kĩmũrĩ gĩaikĩria experience cia andũ na mathibitarĩ ũrĩa makoragwo mahana. Wagwitũ etagwo Jedida. We kwenye tatu experience ya nĩ mwarĩ ndagĩtarĩ ũririkanaga? Kwarĩ Jedida angĩakwĩrire nĩ egũgũtheca. Ona kaba ona kaba ũinũke. Itũ etagwo Elija. Nĩ hĩndĩ ĩrĩa cindano ciatherũkagio, ĩndũ cigwe cigĩtwo handũ iragamba huru huru, cigambaga atĩa? Kĩndũ gĩgĩtherũka njenga igambaga atĩa? Ĩhamba huru. No mũtherũkĩre. Akauga nĩ kĩhĩ kĩrĩkũ kĩu kĩrahaya nĩwe ngwambĩrĩria nawe rĩu, kĩhĩ kĩu gũkũ gĩathuguma nĩ kũmaka. Nĩ kũmaka. Hihi ndagĩtarĩ no wega gũtwĩra handling ya patient rĩu ndakinya rĩu either kana nĩ gũthecwo cindano harĩ njenga rĩngĩ mũndũ ũyũ nĩ akua, kwa mũhiano rĩrĩa uma haha metha-inĩ haha ũguo rĩu ũgĩthĩnjwo mũndũ nĩ akua kana arĩ ICU nĩ akuire, ũrakora kwĩna mathibitarĩ mamwe njenga mũndũ nĩ akuire akaigwo kũu thikũ 30 no kũra accumulate bill hau naho atĩa? Ah, kĩũria kĩega nĩ Narua, tũgĩtiriha. Na especially harĩ andũ arĩa mekĩrwo ICU, intensive care unit, kaingĩ mekĩragwo kũu tondũ andũ aingĩ matirahota kũhuhia. Na what happens nĩ harĩ gũkua mĩthemba mĩingĩ. No ũkue nĩ kũgonio, no ũkue tondũ wĩ brain dead, wĩ brain dead, hakiri ciaku itiraruta wĩra no mwĩrĩ wĩho, na no ũkue nĩ gũkua gĩkuũ kĩa natural death. Na so ndagĩtarĩ ũrĩa internist ũrĩa wĩ hau ICU rĩ, nĩ agĩrĩirwo nĩ gwĩkaga neuro examination, gũchecka ũrĩa nervous yaku ĩrathiĩ na mbere, probably every 2 hours ũikare ĩkĩdocumentagwo, especially he handũ magĩrĩirwo nĩ gũkinya na mabũrũri ma develop nĩ ũiguaga no go pull the cord. He handũ mwĩragwo ũyũ nĩ akuire, haha nĩ hahapenire, akerwo rĩu haha rĩ nĩ tũ we have to have the family meeting basically. Kaingĩ haha nĩ hinya tondũ one ũraria ũhoro wa medical na one ũrarora he litigation nĩ macira mangiumĩra, na number three wagĩrĩirwo nĩ kũrora at what point hakiri itigire kũruta wĩra, at what point nĩ ithuĩ tũramũhuhĩria mũrwaru ũyũ, nĩ ithuĩ tũramũcak ngoro nĩguo aikare akĩhuhagia, nĩ ithuĩ tũramũ to kidney ciake nĩ ibĩrire. Nĩ twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo twĩ honest twĩre mũndũ mũrwaru haha at this point nĩ twagĩrĩirwo nĩ gwĩka na ũmenye twagĩrĩirwo nĩ kwĩra arwaru aitũ. Kũndũ ta mabũrũri ma developed, ũngĩrora CDC, harĩ andũ 25 Amerika maingĩra thibitarĩ ĩyo, ũmwe wao nĩ ekũrwara hospital acquired infection, mĩrimũ ĩno ya thibitarĩ. So harĩ andũ 100 nĩ andũ ana, na harĩ andũ acio ana, out of 10 out of 10 marwarire mĩrimũ ĩno, either way nĩ surgery nĩ kĩ, ũmwe wao nĩ egũkua. World Health Organization ĩrorete ĩkauga gũkũ developed tondũ data nĩ ĩhithagwo biũ, at least ĩrĩa marahota kuona wadmit andũ 100, 10 nĩ makuaga, no maraiga nĩ ĩhonete. So ũngĩadmit andũ 1000, andũ 100 andũ 100 nĩ mekũrwara, 10 makue. Andũ acio 10 twagĩrĩirwo nĩ gwĩciria twĩ mandagĩtarĩ twĩ thibitarĩ ti namba, ti nyamũ, ti ngari. These are people, nĩ andũ mena family, nĩ andũ mena maũndũ mao, mena ciana ciao, mena andũ mamategemeire. So nĩ tũtige kũrora data ĩno na tũtige kũrora maũndũ maya just like numbers. Wĩ mũrigitani angĩkorwo wonaga data ici kana wĩna thibitarĩ na wonaga data ici na ndũci-interpretaga, could be myself, no ũkorwo nĩ niĩ, my brother, my sister, kana mũciari wakwa kana mwana wakwa, wĩcokie kamũcemanio, wĩcokie kamũcemanio. Ũrĩa kũrĩa Rwaka ũkiuga ũhoro? Niĩ niĩ ndĩrĩ o kũrĩa Rwaka, thibitarĩ ĩtagwo St Peter and Ann Medical Center, na ti Rwaka no ahetũka Rwaka Joyland kĩndũ 100 600 meters, hetagwo Kahigo stage. Asante sana. Ũyũ Kĩmakũmi tũkĩrĩkia. Ĩĩ. Ah, ũhoro ũyũ wĩgiĩ kũgitĩra arwaru ti ũhoro wĩkĩrĩirwo mũkonde mũno thĩinĩ wa mathibitarĩ maitũ thĩinĩ, especially gũkũ public hospitals kũrĩa counties na mĩena mĩingĩ. Ona gũtuĩka nĩ njũĩ ministry ya ũgima wa mwĩrĩ nĩ ĩrĩ rũhonge rwa quality and standards rũrũgamĩrĩre, nĩ ũhoro twagĩrĩirwo gwĩkĩrĩra mũkonde nĩgetha tũhote kũgirĩrĩria andũ arĩa maroka nĩ ũndũ wa ũgima wa mwĩrĩ kũinũka mena mĩrimũ mataima nayo. Na wa na ngĩrĩkia njuge ũhoro he kĩndũ twĩtaga patients charter kana rights. Na thĩinĩ wa ministry na mathibitarĩ maingĩ ma manene ma na ndĩraria ũhoro wa mathibitarĩ ma public, patients charter ĩkuo, charter ya kuga ihoto cia mũrwaru. Na responsibility ona ya thibitarĩ, tondũ mũrwaru no nginya akorwo na ihoto ciake, na he maũndũ marĩa thibitarĩ nayo yagĩrĩirwo gũkorwo ĩkĩ expect harĩ mũrwaru, tondũ ũngĩgĩũka na ndũra na ndũrera thibitarĩ nĩ wĩthecaga ndawa cia cukari rĩ, kana nĩ ũnyua ndawa cia gũteng'era thakame, ndũĩ ndagĩtarĩ ndangĩmenya. Koguo onawe hena responsibility ciaku, ona gũtuĩka onawe wĩna ihoto, no he maũndũ marĩa magĩrĩire wagĩrĩire gwĩka atĩa, gũkorwo ũkĩ disclose, nĩgetha ũhote gũtangĩkĩrwo. Na nĩ wega mũno Akenya mamenye ũhoro wa rights ciao thĩinĩ wa hospital system, na twambe tũririkane atĩ ũgima wa mwĩrĩ nĩ mũrangĩre thĩinĩ wa constitution, thĩinĩ wa gatiba ya Kenya, chapter ĩrĩa ya Bill of Rights, that o mũkenya o wothe wĩ bũrũri ũyũ ena kĩhoto gĩa kũheo ũtangĩkĩri wa ũgima wa mwĩrĩ at the highest possible quality. Koguo nĩ ũndũ mũrangĩre thĩinĩ wa gatiba. Tũgĩthiĩ thibitarĩ, tũtirathiĩ ta hoi, tũtirathiĩ ta ngĩa, tũrathiĩ tondũ twĩna kĩhoto. Twĩna ihoto citũ kũrĩa, na atĩ nĩ twagĩrĩire kũrũgama tũkera mandagĩtarĩ. Rĩu andũ nĩ mathomire, ti rĩrĩa twakũmagwo tũgĩkiragio. Nĩ magĩrĩire gũkorwo makĩũria ciũria, tondũ ũririkane nĩ mwĩrĩ waku, nĩ ũgima waku, ti wa ndagĩtarĩ. Koguo nĩ wagĩrĩire gũkorwo ũkiuma kũu ume wĩiganĩrĩte. Mwaka ume mũndũ mũiganĩru. Wĩ mũiganĩru. Okay, thank you. Na ani hihi ciugo ciaku cia mũico kũrĩ mathibitarĩ, kũrĩ arigiti? Na no nyende na aru ũcokere maũndũ marĩa matandatũ. Short. Ũtwĩrire. Ĩĩ, nĩ kũrĩ international patient safety goals, na nĩ ingĩũria arigitani na mathibitarĩ, tondũ kaũndũ kau nĩgetha gakorwo ga gũkinyanĩrĩka, no mũhaka mathibitarĩ metĩkĩre kũ embrace ũhoro ũyũ. Koguo from top leadership coming down, ciĩtĩkĩre kũ embrace international patient safety goals. One, correct patient identification, mũramenya arwaru anyu atĩa moka thibitarĩ. Wa kerĩ, effective communication, both verbal communication and written communication, mũkĩaranĩria mũraranĩria atĩa, mũkĩandĩka mũrandĩka atĩa. Kwandĩka no mũhaka arigitani mandĩke, nĩgetha tũkahota gũ pass information kuma njutĩ no nginya ĩno ĩngĩ, tũkamenyaga mũrwaru witũ ekĩirwo maũndũ matiganĩte ũguo. Ũndũ wa gatatũ, IPSG number 3 nĩ high alert medication, safety of medication. Ici nĩ ndawa ta irĩkũ? Ta chemotherapy. Chemotherapy nĩ tũkĩũĩ ndawa ici ciheanagwo andũ aya cia cancer. Nĩ kũrĩ electrolytes. Electrolytes nĩ ta rĩrĩa calcium yaku ĩ thĩ, kana cumbĩ waku wĩ thĩ, ũkĩongererwo ũrongererwo atĩa, mũrigitani ũrahe mũrwaru waku cumbĩ ũyũ ahana atĩa. O to ũguo ekũrĩtie blood thinners, ndawa ici nĩ kũrĩ ta imwe andũ arĩa mena mĩrimũ ya ngoro kana mĩrimũ ya thakame maheagwo ndawa icio ciĩtagwo anticoagulants. Ndawa icio nĩ ciagĩrĩirwo kũmenyeka mũno. Nacio ingĩ ndawa cia maana mũno nĩ narcotics. Ndawa ici andũ manyuaga magakoma, na nĩ citũmagĩrwo nĩ ũndũ wa itũmi iria citagĩrĩirwo gũtũmĩrwo. Koguo ona arigitani, ona inyuĩ mũtikandĩkĩre arwaru ndawa ta icio magũre over the counter. It is wrong. Narcotics nĩ ndawa dangerous na nĩ ciagĩrĩirwo gũ control. O hau, number 4 nĩ safe surgery, the right patient, the right procedure, the right site. We wĩ ta mũrwaru ũgĩthiĩ thibitarĩ ũkamenya ndathi gũthĩnjwo kũgũrũ kuoria. Na hakamakwo harĩa Na ũrathĩnjwo. Ũkamakwo na ũkaririkana. Na inyuĩ arigitani, mũtananjia gũthĩnja arwaru anyu, no mũhaka mwĩke sign in, mwĩke time out, na mwarĩkia surgery mwĩke sign out. Mũkarora ngozi cianyu ciothe ciĩ sawa, macindano cianyu ciothe ciĩ sawa, kila kĩndũ gĩ sawa, na mũrwaru nĩ okĩra wega, eruo aha, nĩ ara breathe wega, ahana atĩa ũguo. Na number 5, na nĩ ngũria andũ othe nginya inyuĩ mwĩ mĩciĩ-inĩ yanyu, mwĩthambei moko. Hand hygiene. Hand hygiene rĩ, to thibitarĩ, na nĩ ngwenda kwĩra thikĩrĩria ũguo, ona rĩrĩa twĩ kũrĩa mũciĩ-inĩ, ũtanarĩa wĩthambe moko, wathiĩ tũrumu tũu ĩ kĩoro, wĩthambe moko. Ũtanathiĩ na oima. Ĩ, ũtanathiĩ, tondũ nĩ ũramenya mũndũ ũyũ auma mũgũnda, ũtangatangire tĩri na kwĩna germs. Kana gũkama. Ĩ, kana gũkama, waruta ng'ombe-inĩ germs ũkereherera. Wĩthambe moko, moko twĩthambe twathiĩ thibitarĩ. Tigai gũkenio nĩ thibitarĩ atĩ nĩ gũtheru. Wĩthambe moko ũtanona Atĩ mũrwaru Nairobi waku. waga ũndũ wa gwĩka, ũgathiĩ kuona atĩ Ngone ng'ania. Ĩ, ũgethamba moko, na warĩkia kũmuona wĩthambe moko. Ĩ, na nyingĩ wa gatandatũ nĩ risk for fall, prevention for falls. Ici no twĩke Magũa. mathibitarĩ-inĩ. Kũgũa, makaunĩka, ĩĩ. magũa. Magũa ici twĩkaga mathibitarĩ-inĩ angĩkorwo mũrwaru waku nĩ atũgũgaga nĩ ũndũ wa itũmi citiganĩte, nĩ ũndũ rĩngĩ wa ndawa iria anyuaga, kana rĩngĩ magũrũ make, o kĩndũ gĩothe, riboti. Onawe ongorwo nĩwe wathiĩ thibitarĩ, riboti. Na inyuĩ arigitani nĩ mũĩ measures. Ongorwo nĩ ũrĩrĩ wa mũrwaru, nĩwonaga manyamũ macio macuma macio merĩ mekĩragwo ũguo, nĩgetha ona agarũrũka agarũrũka ũguo ndekũgwa. Naguo ũrĩrĩ ũcio ta rĩu ũthuro wa thibitarĩ nĩ ũrĩ kanyamũ kau gakinyangagwo, ũgathiĩ igũrũ ũgoka thĩ, wendaga ũkaigwo the lowest possible. Na ningĩ tũkaiga gĩposter hau tũkauga risk for fall. Ici a level anga ũ itakĩrĩ na maũndũ Ĩĩ, ona no twandĩke, tũngĩkĩandĩka ta arigitani. Marĩrĩ Nĩkĩo twĩragwo atĩrĩrĩ, Ta rĩu nĩgetha wongererwo madaraka rĩ, no mũhaka ũkorwo innovative, na you become innovative by gũtũmĩra tũmaũndũ tũrĩa twĩ No within your reach. Thibitarĩ ici tũrathiĩ a level anga 1 2 3 4 rĩ, Odhiambo etagwo agacinĩrĩra ũrĩrĩ, agacinĩrĩra ũrĩrĩ, gũtirĩ ũhoro ũyũ wa gũkũ. Wa gũkũ. Tondũ nĩ ũgũikara ũgĩthũkaga. Ũrĩrĩ Arenda ũikare wega. ũgacinĩrĩrwo, nona rĩu harĩa tũkinyĩte nĩ ũndũ ũrĩa andũ maingĩhire, ndona ta gũgwĩkĩrwo double decker. Tũtingĩkĩra Angĩkorwo matirĩ thibitarĩ. na marĩrĩ macio rĩ, na resources, reke tuge indo tũtirĩ na indo icio ciothe, ona ũtuĩka mĩrigo ĩrĩa ĩrarĩo no tũhote kũgũra marĩrĩ macio ani aragweta, no angĩkorwo hatirĩ rĩ, na nĩwe mũrigitani rĩ, nĩ wagĩkorwo gwĩciria mũrwaru ũyũ rĩ, ũngĩ ta rĩu ũngĩiga ũrĩrĩ harĩa gakona-inĩ rĩ, kariganie na rũthingo, at least one side wĩ mwĩke atĩ ũcoke ũrĩrĩ ũcio ũkorwo wĩ hakuhĩ harĩa na nursing station, harĩa mandagĩtarĩ mandĩkagĩra rĩ, handũ ma kuona mũrwaru makĩandĩka, no maramu nĩ marahota kũmũmonita. Koguo nĩ maũndũ ma Ona kũngĩthũka mũno rĩ, ĩgũthũke tũkiuge nĩ guka kana nĩ cũcũ, nĩ mũhĩtanu biũ, nĩ ĩigagwo thĩ. No tũtanamba kũmũiga Ona thĩ ta kamũiga- arigitani rĩ, nĩ tũkũkwĩra, Njenga, cũcũ wanyu rĩ nĩ aremire, na Tũkũmũiga tũtirenda agwe, Tũkũmũiga thĩ. tondũ agwa rĩ, cũcũ No, kwanja no nĩ mũkũrũ, aunĩke. nĩ akunĩka, obviously cũcũ nĩ akunĩka. Na Kana ũndũ ũngĩ ageka ona bleed. ngĩongerera rĩ, no ona nĩ gwĩtĩkĩrĩtio akorwo na attendant, Attendant. mũndũ ũrĩa mamenyeranĩte, tondũ no akorwo nĩ cũcũ, hihi he mũirĩtu ũmũroraga, na no hahoywo ihoya ũcio ũmũroraga maikare nake nĩgetha agirĩrĩrie kĩ Agwe. maũndũ macio ma magwa. Kwĩyaria. Tũrĩkĩrie hau. Twacokia ngatho tuma na ndagĩtarĩ Kĩnuthia Njenga kuma kũrĩa Kaigo, kũrĩa mwena wa Rwaka. Twacokia ngatho St Peter Senan, Yes, ma'am. mũthuri wĩtagwo David Makomi, arora mũno ũhoro wĩgiĩ ũhoro wa Gũtetera arwaru. Ĩĩ, na ningĩ tuma na Ann Wanyoike, nĩ mũtaaramu wa maũndũ macio twakorwo tũkĩaria mũthenya wa ũmũthĩ. Tũgũthomete Afilipi 4:7 na 8, tũkoiga, naguo thayũ wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka nĩ andũ ũrĩa ũtariĩ nĩ ũrĩikaragia ngoro cianyu ona meciria manyu ihoreire thĩinĩ wa Kristo Jesu. Ngĩrĩkia, ariũ na arĩa ithe witũ, ngũmwĩra atĩ mwĩciragie maũndũ marĩa mega na marĩa mangĩgathĩrĩrio, maũndũ marĩa mama, matĩĩku, ma kĩhoto, matheru, ma kwendeka, ona ma gĩtĩo. Ugai amen. Waitũ tũgũkorwo twĩna professor na Njenga thĩinĩ wa redio ya Inoro, na nĩ tũkĩhotanĩte mũno kera. Mũno mũno mũno. Ĩĩ, tũgacokia ngatho kũrĩ arĩa tũkoragwo nao gũkũ na kera nĩ ũndũ wa gũkorwo mwĩ hamwe na ithuĩ, mũgatũruta mahĩtia, no nawe Njenga magagĩtũrutaga mahĩtia na wendo. Mũgĩe na mũthenya mwega. Asanti sana. Tukauga nĩ ngatho nyingĩ nĩ gũkorwo mũtũtuĩte namba ĩmwe thĩinĩ wa tabarĩra ya Kĩmũrĩ na ceceni ya Inoro ĩyothe. Tũgacokia ngatho mũno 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 kũrĩ eroreri aitũ, tũrĩa njamba ya wĩra auga ona kũrĩa mwena wa radio Inoro FM, inyuĩ no inyuĩ mũtũmĩte athikĩrĩria aitũ tũkorwo twĩ namba ĩmwe. Ngatho nyingĩ mũno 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 cia mwanya. Angĩkorwo he handũ haragũtura, na nĩ tũcokagĩra ũũ kaingĩ kaingĩ kaingĩ, angĩkorwo we nĩ ũhotaga gwĩtĩra ng'ombe yaku veterinary agoka akamĩrora nĩkĩ kĩratũma mwĩrĩ waku wage kũũtwara kũrĩa kwagĩrĩire, ũkorwo ũkĩrorwo. Rekei tũtuĩke andũ a gũthiĩ kũrorwo mĩĩrĩ itũ ũrĩa ĩhana. Mũtindie thayũ, mũngĩrorĩma gũkumia, nake Jehova Ngai amũrathime.